Itoka ũguo roreka nĩ nyamũ ici. Itũũra-inĩ rĩa Kĩng'eero Kabete, mũciĩ gwa Karanja wa Kagunya, mũtumia wake aratarĩria ũrĩa akoretwo etereire mũthuri wake ũrĩa wetwarire nginyagia Kilifi, na rĩrĩa akinyire kwa mũhunjia Paul Nthenge Mackenzie akiuga nĩ akinya harĩa wĩtĩkia wake warĩ. Na ithandũkũ inene mũno na nguo ciake ciothe agĩthiĩ, araikarire kuma hĩndĩ ĩyo agĩũkanga maita mana ũguo o 2020, no kuma 2021 ndaigana gũkanaiguĩka rĩngĩ August 2021. Karanja acokire gwake thutha wa mwaka ũmwe arutĩte kĩremba na akenja nderu mũgarũ na ũrĩa oĩkaine arĩ mũkũrinũ, na andũ a bamĩrĩ ĩno makĩona arĩ na mĩtugo ngũrani na ũrĩa mamũĩ, na hau akĩĩgaya na kumagara ũhoro. Kwĩ mũndũ wahũraga thimũ thaa kenda sharp akamwĩra agokĩra, aigua nĩ yahũrwo rĩ agathi metha-inĩ kũhoya, na arĩ na ũhaci warĩho mũingĩ mũno, akoragwo so harsh. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio ona mũtumia na ciana ciake makĩgeragia kũmũcaria na thimũ ndaigana gũcokia, na maracokire gũtũngwo nĩ kĩmako merorera marĩa marathiĩ na mbere mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Nĩ aitaga Mackenzie na nĩwe eroragĩra mũno, ngĩmenya nĩ kwarĩ na ngĩona ti therũ nĩ kwarĩ tondũ anjĩrire athiĩ Malindi semina agĩthiĩ. Icera rĩao Malindi mathĩtwo gweterera mwerekera ũrĩa ũkũheanwo nĩ thirikari igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikũrio nĩguo gwatabanio ũthuthuria wa DNA kũmenyeke kana Karanja nĩ ũmwe wa arĩa makuire nĩ gwathĩkĩra wĩtĩkio wa kwĩyuma, kũrĩa na kũnyua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩng'eero Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.